Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Wadau, kwena mũhunjia okete na prophecy, na nĩ prophecy ĩrehete a lot of mixed reaction. Mũhunjia ũyũ arauga atĩrĩrĩ, atĩ wathani wa Ruto kana President William Samoei Arap Ruto gũtuĩkĩte atĩ ũgakorwo wĩ wa mĩaka 2.5. Na kuuga atĩrĩ mũhunjia ũyũ atĩ wathani wa President Ruto ũgathira mwaka tũkĩte wa 2025 kwĩ April, hau nĩho mĩaka 2.5 ĩrathirĩra. Wadau, ni ndĩrenda mwĩrorere video ĩno prophecy ndĩ kana prophecy ya jaba kana prophecy ya ma. Ni ndĩrenda mũnje ta mwĩrorerei, I'll be back igetha twanĩrie. Niliwaambieni kuhusu Kenya kwamba mfalme wenyu Ruto hakuwa chaguo lake Mungu, na imeonekana na imethibitika, so bila shaka Kenyans now know. And for that reason I tell you, it will be impossible, it will be very hard for William Ruto to continue presidency beyond April next year. 2025 April is very decisive. It is very decisive. 2.5 years will be ending in April. Mathematically, Ruto will have been in the office for 2.5 years. After April, Kenyans expect anything that your king will actually begin exit. And the exit of him getting out will not be by his will, it will be by the will of God. And there will be circumstances that will be building up on top of what we have seen. There will be a build-up of what I call momentum. There will be momentum that will build up, that will actually surmount to William Ruto's exit from presidency in Kenya. And that one, watch and see. When I ugo niguo gwaikaire. Ugo niguo mũhunjia ũcio arauga ũtongoria wa President William Samoei Arap Ruto ati ũgũkorwo wĩ wa mĩaka 2.5 no gathira 2025 April. Thĩ ndauga nĩ mũhunjia ũcio. Ngoria atĩrĩrĩ, ĩno prophecy no ĩkorwo ĩyama kana prophecy ya jaba. Atĩrĩrĩ, mũikare mwĩhũgĩte. Ni ndauga prophecy nĩ ya maheni till that time comes, ĩgatũmenyeka nĩ story ya ma ka ti ya ma. No thaa ici mwĩhũge tondũ ahunjia megũka na maũndũ maingĩ. Ahunjia megũka na maũndũ maingĩ mũno, by the way. Ndĩronio bũrũri wa Kenya ndũgũikara wega. Already we know ihinda rĩũkĩte no kwa gũkorwo ũtarĩ sawa. Ndĩronio maũndũ nĩ megũkorwo me maritũ. We already know. Times tells. Mũndũ oke gũkwĩra atĩ aronirio na mahinda nĩ magakwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa kwĩ thaa ici nĩtona gabeti kwe. Koguo andũ maheke atĩa maoe. Mũndũ oke gũkwĩra aronirio. Gĩkwĩna arĩa monagio kĩama no kwĩna rĩa aingĩ ao nĩ stories za jaba. Neta tuona gũkũ magĩtũhũrithia stories za jaba. Ni ndauga kwĩna arĩa by the mo prophesy they prophesy no ũndũ ũcio ũgekĩka. No kwĩna arĩa mekuo thikũ ici matwe stories za jaba. Mũndũ agoka akarora ũrĩa mahinda maikarĩte na no ahote kuga ũrĩa ũgũikara, yani akahota gũ predict ũrĩa ũgũikara. Like for now, megũka na maũndũ maingĩ. Ndĩrona gũtigũkorwo gwĩ kwega. Ndĩrona maũndũ mekũritũha. Ndĩrona agatia. But all in all, what I will tell you guys, let's pray for our country. Like tũware bũrũri witũ wa Kenya tondũ nĩ witũ. Wathũka tũgũthũkĩrwo ithuothe. Let's fight for our rights. I reject Finance Bill 2024. I reject it. Kikuyu podcast. I reject Finance Bill 2024. No, ni tũware bũrũri witũ wa Kenya. Tũware bũrũri witũ wa Kenya. Maũndũ matigathiĩ maikare ũru. Tigere atĩ maũndũ mathiĩ maikare ũru. No rĩrĩ atongoria nĩo megwĩka atĩa? Nĩo megũbangania maũndũ mao getha ũikare wega. Because no ngina
meherie kiburi kiria mena kio. Number 1, meherie kiburi kiria mena kio. Kweko andu matirenda finance bill iyo oi, rema mieherie, ni moke ma interact na andu. Ni amuterenda uhoro wa migunda ati anga marihagia gataki atia ati eguane tare kuriswo atia mugunda ugurite mugunda you toiled for it migunda ni aroreirwo ni agukaito then murenda gukwiko maundu mari murenda gwika na finance bill ino anga marihagia anga ati eguane tare mundu kurisa riseta mugunda wake. How? Uhoro wa mirimo cancer ati muhaibia 16%. Hora mega tenado na do icio ciothe kire kiu giothe. You lower your pride. Wananchi matirenda oguo. Atirere jurie. Higo ya Uhuru let's be honest. Uhuru Muigai wa Kenyatta nieka projects nyingi muno. Amefanya huyo jamaa by the way huyo jamaa former president tumina meria let's respect that guy. No muririkane uhoro wa thitima mametaga N-Mile, thitima ni cingiririe muno. That project ilichukua pesa mingi. Magioka magiaka SGR. Ogira uhoro wa infrastructure. Uhuru Muigai wa Kenyatta huyo jamaa alifanya. Aliweza. Let's be honest, aliweza. Na taxi stiare nyingi uria twekireirwo thaa ici NSSF vigo yareke o magana meri o icio. But now, tax that is already into the nyingi. But niki gwikitwo? That's the big question na Kenya maroria. What the government have done for the 2 years? Taxes cikoretwo cigetio. Ni project ile kwirugamitio. Atuambie ni kweli. Ni project ile kwirugamitio. Let's be honest with each other. Ni project gani imesimamishwa? Kama kuna project imesimamishwa, naomba sana mtueleze. Naomba muniambie. Naomba muniambie hii kuna hii. Project hii siko ni tax. That's all. But project yetu tunaona. Project ila huna mwiki. Kweko stadium ni ciabitie gwako kana cirakwo. We can say yes. Kweko kwina damu cirakwo. We can say. Kweko kwina mafarafara cirakwo. We can say no rewe ukirete ki. Ukirete ki. Ukirete ki. We. Abugeni metekia terere. Atogani metekia terere. People got power. Raisha ale mai na kiburi. They're not speaking. Ale mai na kiburi. Makireta ki. Because people got power. People got power. Na dumena hinya. So guys, goda mojira hara professor yo mojira kana stories za jaba kana nywe. Murona ate. Orio ito akenya we maundu maingi. Ato ngero stories za jaba uwe. It is what it is, ladies and gentlemen. Thank you very much. Amarathime.